Rĩu according to harĩa ndarĩ na stress rĩ. Rĩu he nginya mũndũ anjĩrĩte wega nĩ ũrute kĩremba gĩkĩ ũkĩingĩre wambagi gũkĩnyuaga tondũ na wanyua ndũkũigua ũndũ. Kana rĩngĩ wambĩrĩria ndawa ingĩ cia gũtũma stress ciĩke atĩ. Rĩu nake ũcio after kũnjĩra ũguo rĩ. Rĩu niĩ ngĩona ĩno anga nĩyo simple. Handũ ha gũthiĩ atĩ ningĩ ngĩnyuage na ĩno ndirakĩnyua rĩ. Ngĩona ĩno anga nĩyo hũthũ. Yeah. Noguo nĩguo ũkĩambĩrĩria masturbation. Na ngĩambĩrĩria. Yeah. And you were very comfortable. Rĩu ndaigua ndĩ comfortable mũno. Until today. Until today. Optire njethe ũteithio nĩgetha hote gũtiga kĩrĩa masturbation. Ũkoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio kwa ihinda rĩigana atĩa? For about an year. Mwaka mũgima. Yeah. Daily. Yeah. Rĩngĩ mbere-inĩ kĩambĩrĩria yakoragwo daily. Ngĩthiĩ ũguo ningĩ ngĩkora 3 in a week. Ningĩ ngĩthiĩ ũguo rĩngĩ nĩ merĩ wiki-inĩ. No rĩu harĩa ndahanire ta ngũtiga biũ rĩu gĩgathi gĩgoka biũ. Ngakora ona itekwenda nĩ ndeka. Maũndũ macio wĩkagĩra kũ? Nyũmba kũrĩa njikaraga. Ndĩ wiki. Ndĩ ika. Wĩkara wĩ wiki? Okay. Yeah. Hĩndĩ ya gwĩka maũndũ macio mothe nĩ ũgũthiĩ kanitha? Nĩ ngũthiĩ kanitha. Serious? Yeah. And you are comfortable? Tondũ he mũyuthi ũmwe ndacĩire nake. Okay. Nĩkũnjĩte wananyua njohi. What happened? Twarĩ o kũu hostel-inĩ. Nĩ njohi ĩho ĩkoragwo na kamũkebe ĩho cama kĩrĩa soda no nĩ rĩaga mũndũ. Rĩu ekĩrĩtwo gĩkombe-inĩ arabu ĩgatinangĩrio ndimũ. Rĩu niĩ ona ngĩrwo nĩ maĩ ma ndimũ. Ngĩkĩmĩnyua. And after that tũkĩingĩra nyũmba marĩ airĩtu nĩ atatũ na imwana igĩrĩ. Tũingĩra nyũmba ona nĩguo ndacokire ngĩrutwo kĩremba. Gĩkĩ nĩ kĩigĩtwo thĩ? Nĩ kĩigĩtwo thĩ. No. Nĩ airĩtu nĩ mũirĩtu ũmwe reke ndikauge nĩ acio angĩ. Twĩ nyũmba twarĩ airĩtu atatũ na imwana igĩrĩ. O cia kũu cukuru. Till now me kũu. Ũguo nĩ hĩndĩ na mũcukuru? Rĩu naniĩ mũirĩtu agĩũka akiuga na tũtirĩ tuona ũrĩa ũhana. Nĩo magĩkĩigire thĩ agĩũka akĩnguthũkĩra. Kĩhumbĩra na cuka wa ũrĩrĩ. Kĩona hatirĩ ũndũ ũrĩgĩka. Twaikarĩire ũrĩrĩ. Ciragia he ũndũ ingĩkĩra ta ũcio. Rĩu nĩguo maingĩra after ndarutwo kĩremba mwanake wĩho nĩ ekĩte beauty. Arabu arĩ gũkũ haco gũkũ Nairobi. Rĩu nĩwe wokire na tũmagathĩ twĩho akĩnyenjerera mĩena ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno hĩndĩ ĩyo. Yenjwo mĩena ĩtagwo kĩrĩa box. Arabu nĩ arĩ tũ-crochet twa dread. Mĩraini-inĩ ya gũkũ ũguo ngĩkĩrwo dread. Na ngiumagara ũguo kwarĩ kahwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ũhorerete ũguo? Horeire biũ ũguo gĩtĩ-inĩ. Wahwo dread? Na ndĩrona tarĩ ũndũ. Na njohi nĩ ũnyuire? Nĩyo nyuire. Abotige njohi ĩno tondũ nyuire igana atĩa? Yarĩ ka ngirathi ta ĩno nuthu. Mwereri wa Barothi wa Thayo TV yuke ngeithi ciakwa ngoka wi thayo ngai ni akumenyeria na agakugitira eri na ngacokia ngatho nyingi muno ni wio twendete wio twiruragira we uikaranagia hamwe na ithuĩ tukiumagara guteithia wiho tugithie kuria kurarirwo wiho tugithie kuria kurathekwo wiho ona tukiendia migunda uri oho na ithuĩ twakwĩrĩire uthire tugakuhengesha kiria turiendagia ni kindu genuine na maundu maitu mothe marikoragwo me straightforward nigetha tugatigirira ati ona hari uraruta mbeca ni irahuthika uria kwagiriire. Riu ni ndikina urunge hoka ni ugitigirire ati ni subscribe te thiini wa channel itu nigetha hindi ria yothe twekira rugano ugatuika wa gukorwo ni ukururumirira kana rugukinyira on time ni uru muno rugano rwikirwo muthi uru na gero ucio ureruonaga on time wona wahinya subscribe na click hau ha notification na ona join utwike member
maundu maria marihanikaga guku gakorwo ukimamenya makiria mbere ya ngumenyithitie mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi wega gukwira ati Konza ni turaruguririe phase 2 Konza phase 2 ni thaka muno. By the way, Old Mombasa Road yegerete Konza thiini phase 1 ndagithirire riu aikorwo phase 2 ni raruguririo ri wetereire ki kuria ndugi marogia baruthi kwina phase 2 kwina hangi riu phase 2 ni ralaunchirwo Old Mombasa Road ikirire thiini barabara ya mita 36 broti ni cia 50 by 100 irendio cash giri magana matano ma mirongo ena 540,000 cash installment ni 590 eni urihe deposit ya giri magana meri shuge kahora kwa ihinda rĩa mieri 6 tutirakuhika mundu witu ciena taito kiria kingi giothe ungibatara kumenya actually kuma haria Mombasa Road iri guka mugunda-ini uyu turari uhoro wa ndagika 6 ni handu hega muno teri ni fertile na wakiigua hau Mombasa Road iri ndui noho Konzeri so you can imagine 6 minutes so ni handu hathaka muno makiria no ukuririkania no uhure na beno nigetha umenye maingi megie Konza na ungibatara kuinquire ona kana gwitia mafu ukuhura 0798 008 008 0798 008 kana 0718 443333 na baisho ngihura ni citu ni kuingira na horo cio korori mwega wikirio mafu maundu mothe makorome sawa sawa tutano ima Konza kana taimwe mafarafara ya Mombasa Road Ogagurikania ati boroti cia phase 1 ari othe maragurire shikathi kana tugathi gucia anoint muthenya wa Monday na Pastor Garuya na toguo tu no agagurikania mweri wa February niguo title iroima cia phase 1 be ready nigetha ukiamukire title deed yaku tondu mugunda ni title sawa sawa hera mugunda ngui hare gitegera ya kuri uretwo Balozi Ridge woima gitegera ni roughly 10 minutes guthi hare project ino eri uhetuke East Africa University KG University kuma KG University ni kilomita 3 urio farafara-ini then wakinya farafara-ini handu hena kiganda kiretwo Capital Block uraingira ndagika ici o less than kana mita 300 kore handu hena mukawa na mashoneti cia kitu na mugunda muthaka muirigire wina broti 12 already igire ni thiu ndiwe wetereire ki ni cia 50 by 100 na turendia 2.6 million kuri mundu wa installment akiruta deposit ya ngiri 750 icio ingitoka kwa ihinda iraihu ria mwaka mugima ukorwo ukirikia kuriha na ndukariganirwo ati twikite mathabu macio ma 750 ni kugo mweri umwe thiini wa part yo gutigara ya mwaka urirutaga ngiri 154 haithati hega ni na mundu wa cash tugakwehereria ngiri 200 mundu wa cash ni tukuheria ciringi ngiri 200 tugakurihia 2.4 uhoro cio gakorore mwega sawa sawa Uhoro makiria na boy icio ndakuhe 0798008008 kana 0718443333 ugenda kumenya ciegie Konza kana Balozi Ridge kundu ngia kana uikare na uture kundu ngia invest kwina thitima na mai especially kule Balozi Ridge kwina thitima na mai na horo wothe ni murri hora na boy icio twaranĩria studio cito ndire wike ndina mukurino oimite kuria mwena wa Kirinyaga we Nyahururu oimite kuria Nyahururu na ne gutwira itura ri imite kuria Nyahururu na ne gutwira maundu maria akoretwo agika tondu akoretwo agika maundu matari mega ndugaye gwiciria tondu mukurino ati weciria riu ati we ati maundu akoretwo agika tutari twega tutari na ungai unlike you uri ungiciria nete mukurino no wonaga tundu wetu atangika but now haha na kwa kiaria Solomon. Yes. Karibu sana. Asante. Yes. Yeah. Karibu huko kwa Farodhi wa Thayo TV. Asante sana. Ndeithia mwirori wa Farodhi wa Thayo TV kwa tukira kamera eno, umwire witagwo atia umite ko twambiriria hau. Mwirori wa Farodhi TV ni ndakugeithia. Amaritwa makwa ni Solomon Kiguru kuma mwena uria wa Nyahururu. Handu itura ritagwo Kanguo. Kuu ni kuo mucii. No kuo njiairwo na ngakithomera itura-ini o riu. Yeah. Kanguo. Aciari kumeta wote. My mom etagwo ari Swambo Ikiguru. Yeah. Okay, no ewiho. No ewiho. Okay. Daddy riho kana ciana ndimoe. Ndu tuhota kuga ndariho. Ne muoyo. Kuga ndumoe no eho. Okay, mujeto urejera jigana. Tuciaritwo turi atatu gwitu. Okay. Or just 3 of you. Yeah. All right. Ukirereirwo ku no gathomera. Na gathomera oku. Thomeire ku. Thomeire primary hau yeto Kanguo Primary School.
ningĩ ngagĩcoka ngathiĩ o secondary ĩtagwo Kanguo Secondary School after gũkĩrĩkia class 8 yeah. Okay, that's so nice. Rĩu no mũtiana korwo na challenges atĩ kaunini nĩ karega gũthoma atĩ cingĩagiririo thome? Tũtirĩ twakorwo na challenge kau nĩ gũkorwo he my auntie ũmwe ũtũnyitĩrĩire nginya rĩu harĩa tũkinyĩte yani gĩthomo-inĩ rĩu after kũrĩkia class 8 yeah. Wewe warĩkia class 8 ndwahotire gũthiĩ high school? Nĩ thiĩte high school. Okay. Yeah. Na ngĩkinya nginya form 4. Ũthomeire kũ? Ĩyo Kanguo Secondary. Yeah. Okay. Warĩkia form 4? Ndarĩkia form 4 nĩguo ndacokire ngĩingĩra institute ĩretwo Nyandarua Institute. Nyandarua Institute. Yeah. Ĩkũ mwena ũcio ũgĩthiĩ na Nyahururu. Okay. Yeah. Then and kũu nĩkuo rĩu ndakĩrirwo nĩ ngwĩka course ya electrical engineering. Ate kwĩrwo? Nĩkwĩrwo. Ndwendaga? Ndiendaga. Ala? Yes. Wewe wendaga gwĩka kĩ? Nyendaga gũthiĩ Kilimambogo Institute njĩke ya plant operator. Plant operator. Yeah. Na kĩringĩrĩirio nĩkĩ no gĩtĩkĩra ndũngĩakimaria ndũrenda? Rĩu ũrĩa wakĩrĩhaga my auntie rĩ ndamwĩra ndĩrenda plant operator ndamwĩrĩte ndĩrĩ form 3 akĩnjĩra no sawa ngĩrĩkie. Rĩu rĩrĩa ndagĩrĩkirie nĩguo ndakĩmwĩra no anjũria kana ndĩracenjia mind. Ngĩmwĩra no ĩrĩa ndamwĩrĩte plant operator. Akĩnjĩra ndangĩrĩheo atĩ nĩ thure gatagatĩ ka electrical kana plumbing. Rĩu niĩ na tũkĩamba tũgĩikara ũguo akĩnjĩra ndekũndĩhĩra okorwo na nĩ wega mwĩrorerie menye plant operator nĩ ndũ? Nĩ ya matinga maya mathondekaga bara. Very good. Yeah. Rĩu akĩnjĩra okorwo ndikwenda ĩyo ndegũkĩndĩhĩra. Rĩu yakĩbindire thiĩ nyingĩre njĩke o ĩyo electrical. Ona okorwo ndĩraingĩrĩte last year September. Rĩu hau nĩho ndĩragĩthire na ndĩrambĩrĩria electrical. Ũtekũmĩenda? Itekũmĩenda tondũ nginya some subjects like physics. Physics high school niĩ ndiĩkĩte. Arabu rĩu nona ndathi kũrĩa nĩyo ihũrĩte kũu kĩrĩa subject ĩho ĩtagwo e-principles. Arabu namo mathabu niĩ ndiĩkĩte wega. Matiingĩraga ti ndiĩkĩte wega? Matiingĩraga? Tondũ yani reke njuge tũtiatekĩte serious ithuĩ yani ta kĩrathi gĩothe kĩa mathabu. Yeah, kĩa mathabu no mũndũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No manage. Nĩ wari serious tiga kuga atĩ ũtiarĩ serious. Wewe ciana iria cioka kĩrathi gitũ gĩtigwĩkĩte wega na nĩ ũrigĩtie. Gagakĩgĩa na gakĩrĩa kau. Mathabu ndakĩingĩra nona no ĩrĩhe changamoto kũrĩa. Nginya ũmũthĩ magũtica biũ. Nginya thaa ici no mambia. Mbeca ica. Yeah. So rĩu kothi ũkĩmĩkinyĩtie kũ? Kothi njĩkĩte semester ya mbere. Rĩu after gwĩka igeranio he kĩrĩa cia last term he refer tũrarĩ twĩke. And each refer nĩ 2,000 gũcokera. Rĩu nona ndĩra-opt gũquit. Tondũ hatirĩ bata thiĩ na mbere na ndĩreka atĩ ndĩraingĩra. Auntie bado ndakũrĩhagĩra? Auntie bado no arenda kũrĩha no ndamwĩra handũ ha waste mbia arabu ngeka atĩrĩ. Kaba nyingĩrĩte. Ũtangĩamba ũmĩthomei ũgĩe na knowledge ĩyo ũcoke Ngai no ateithie wone kawĩra ũkahota gwĩthomithia plant operator. Yeah. Rĩu nĩ nginya passion. Rĩu ngona ta rĩu nona ũguo njigana thaa ici. Passion yakwa yarĩ korwo nĩ nyingĩrĩte ĩyo ya plant operator ingĩrĩ concentrated more nayo. No rĩu nona ndĩ kũrĩa ĩrĩa itaumanĩte nani kwĩyendera ngona tarĩ yani ndirakuo wega tarĩ kũhinyĩrĩrio. Yeah. Okay. Ũguo wĩ harĩ wĩra na tarĩ kũhinyĩrĩrio. Yeah. No ndĩ noguo nĩ kwamba gũcokia ngatho na hau watwaritho? Hau nĩ njoketie ngatho. Yeah. Kothi ĩno ĩratĩki mĩaka igana ĩyo ũrathomera? Ĩratĩki mĩaka 3. Okay. Haya, so rĩu gĩthomo nĩ kĩrakĩhana ta ũtarenda? Yeah. So rĩu nĩho ndĩra-optaga nyambe quit arabu thiĩ nyingĩre hustle-inĩ
jethethe kĩndũ njoke niĩ ngathiĩ ndĩrĩhĩre kũrĩa Kilimambogo Institute. Yeah. Okay. Rĩu already nĩ ũingĩrĩte haso-inĩ kana ndũingĩrĩte? Bado ndingĩrĩte. Okay. No mĩethere-inĩ ũguo. Aya, mĩethere-inĩ yaku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wacemanirie naguo ũkũgeragia kũndarĩria? Rĩu after yani kĩndũ kĩu ndaingĩra electrical rĩ, tondũ yani nĩ ũndũ utaumanĩte nani thĩinĩ, rĩu ngĩhana ta nda-affect biũ nginya meciria. Rĩu ngĩthiĩ ngĩcemania na arata mĩthemba mĩingĩ. Ũmwe akĩnjĩra in order to kũnyihanyihia stress icio, atĩ ndige gwĩciria mũno, atĩ he kaũndũ ingĩkaga karĩ ko masturbation. Yeah. Na kĩni introduce tandũ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrĩ mũhiki. Ngĩmwĩra aca, tondũ according to kanitha itũ. Thoma kanitha ũrĩkũ? Thaa ici ndĩ Godward. No mbere nyumĩte Shalom Israel. Yeah. Atĩ kũringana kanitha wanyu? Gũtikoragwo na uhusiano wa mwanake na mũirĩtu until you get married. Na haha waiguithĩka nĩkĩ wori ũguo? Rĩu haha ndaiguithĩkire nĩ rĩrĩ, he my friend ũngĩ bado nĩ ageragĩra kaũndũ kau ka gwĩkaga twĩ high school, form 3. Niĩ ndiataũkĩtwo kĩrĩa masturbation nĩ kĩ. Rĩu nĩ akĩgereire na nĩ amũ-affectĩte mũno. Wamenyire ta? Nĩ okaga tũkaria mũno. Arabu nona twĩ youth ithuerĩ, twĩ kĩrĩa the same school na the same church. Niĩ rĩngĩ tũikarĩte ũguo agoka akanjĩra kaũndũ karĩa karamũhinyĩrĩria nĩ airĩtu. Na nĩguo anyihie merirĩria macio ma kĩrĩa ma mwĩrĩ, agathiĩ ageka act ĩyo. Yeah. Ũndũ ũcio ũkamuma. Abotige, mũrata ũyũ waku rĩ, ũyũ wa kũ-introduce rĩ, mwathoma nake? Ũcio rĩu nĩ wa kũrĩa institute. Mathoma nake institute? Yeah. Ndikwenda tũmũgwete no gwakĩrĩ kũu. Ndikwenda tũmũgwete no gwakĩrĩ kũu. Ithuĩ rĩa cukuru. Arĩ cukuru. No arathoma. No arathoma. Agũ convince atĩ wĩingĩre we. Arakĩmenya ũguo ti wega. Nĩ ndamenyaga ti wega. Rĩu according to harĩa ndarĩ na stress rĩ. Rĩu he nginya mũndũ wanjĩrĩte wega nĩ ũrute kĩremba gĩkĩ ũkĩingĩre wambagi gũkĩnyuaga tondũ na wanyua ndũkũigua ũndũ. Kana rĩngĩ wambĩrĩria ndawa ingĩ cia gũtũma stress ciĩke atĩ. Rĩu nake ũcio after kũnjĩra ũguo rĩ, rĩu niĩ ngĩona ĩno anga nĩyo simple. Handũ ha gũthiĩ atĩ ningĩ ngĩnyuage na ĩno ndirakĩnyua rĩ, ngĩona ĩno anga nĩyo hũthũ. Yeah. Noguo nĩguo ũkĩambĩrĩria masturbation? Na ngĩambĩrĩria. Yeah. And you were very comfortable? Rĩu ndaigua ndĩ comfortable mũno. Until today? Until today. No rĩu thutha-inĩ nĩguo ndĩracokire ndĩraigua ndirĩ sawa. Tondũ nĩwona bado ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũrenda ũhoro wa Ngai ndũngĩhotanĩria two masters at the same time. Rĩu nĩguo ndĩra-optire njethe ũteithio nĩgetha hote gũtiga kĩrĩa masturbation. Ũkoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio kwa ihinda rĩigana atĩa? For about an year. Mwaka mũgima? Yeah. Daily? Yeah. Rĩngĩ mbere-inĩ kĩambĩrĩria yakoragwo daily. Ngĩthiĩ ũguo ningĩ ngĩkora 3 in a week. Ningĩ ngĩthiĩ ũguo rĩngĩ nĩ merĩ wiki-inĩ. No rĩu harĩa ndahanire ta ngũtiga biũ rĩu gĩgathiĩ gĩgoka biũ. Ngakora ona itekwenda nĩ ndeka. We ndũiguaga nĩ ũndũ mũũru ũreka? Nĩ njiguaga nĩ ũndũ mũũru. Kwagĩrĩire? Nĩ njũĩ gũtiagĩrĩire na after gwĩka nĩ njiguaga ũũru mũno. Nĩkĩ gĩkũ-drive gwĩka ũndũ ũcio na rĩrĩa ũtarenda? Rĩngĩ nĩ ta niĩ ndiaragi mũno. Rĩngĩ ona twĩna mũrata wĩho wakwa. He maũndũ mamwe itangĩmwĩra. Rĩngĩ nĩ tũkwaria tũtheke ũguo no ndikumũkania mũno. Rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ ndehingĩra ndĩika rĩ, relaxĩte ũguo kĩũndũ kĩu gĩgoka. Rĩngĩ ũkona umanaga stress fulani, ũkona ũndũ mwega rĩ, no ũninire na gwĩka ũndũ ũcio. Maũndũ macio wĩkagĩra kũ? Nyũmba kũrĩa njikaraga. Ndĩ wiki? Ndĩ ika. Wĩikara wĩ wiki? Okay. Yeah. Rĩrĩ wathiĩ ũguo ũgĩthiĩ na bara ũga-suspect andũ ta maramenya ũrĩa wĩkaga, ndũĩ mũndũ akĩhia ona ataramenywo? Rĩmwe nĩ ũthiaga ũkona ta andũ marona, arabu
angĩ nginya ũgũcemani nao makwĩra tarĩ kĩ ũtenda ũhoro wa airĩtu ta wĩkaga ũndũ mũna ũkona mũndũ ũcio taramenya yeah. Hĩndĩ ĩyo gwĩka maũndũ macio mothe nĩ ũgũthiĩ kanitha? Nĩ ngũthiĩ kanitha. Serious? Yeah. And you are comfortable? Tondũ he mũyuthi ũmwe ndacĩire nake okĩte attachment mwena ũyũ he company hau ĩtagwo Kari no mũkũrinũ arabu nĩ twathiaga Bible studies mũno nake tondũ akoretwo kũu ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu rĩrĩa after athiĩ-rĩ nginya rĩu tũtiarũzira kĩrĩa contact yake na ũhoro wa Bible study rĩu nĩho hakinyĩrĩire handũ ngĩmwĩra akĩnjĩra onake ti atĩ nĩ ũrĩa mwega atĩ no affectagwo nĩ maũndũ macio na akĩngwetera yuthi meho-ĩrĩ onokorwo ndanjĩ acio matiũĩ nĩ nderirwo akĩnjĩra no rĩu ũndũ mwega atĩ no kũgĩa na wĩtĩkio atĩ twĩhoke no tũriuma ũndũ-inĩ ũcio akĩnjĩra atĩ mũkristiano agũaga maita 7 agĩũkagĩra rĩu nĩ kũnyũmĩrĩria rĩu hĩndĩ ya ũgũthiĩ kanitha nĩ wona pastor tarecirĩria? Niĩ ndiaragĩcirĩria ũguo mũndũ akoragwo thĩ yake pastor ndarĩ amenya no rĩo kanitha ũyũ we ndũiguaga thoni ũgĩthiĩ kanitha? I mean nginya rĩngĩ ũgĩthiĩ harĩa mathabaũ-inĩ ũkarigwo rĩu marĩ andũ mangĩmenya ũrĩa ngoragwo hana-rĩ rĩu nĩ ngũigua rĩmwe ndĩ guilty arabu rĩngĩ after gwĩka ũndũ ũcio-rĩ he ũndũ ũnyingagĩra ngona ũndũ ũyũ ndeka ti mwega na nĩho njoka rĩu rĩngĩ ngathiĩ ngĩarira mũno ngona rĩngĩ nginya ngoria Ngai rĩu Ngai maũndũ maya ndĩragerera nĩkĩ ngamũria Ngai angĩkorwo we nĩ ũrona ti wega ũũ ndĩragĩka tũkĩhotithie ndige rĩu ngathiĩ ũguo ningĩ ngekora wiki ĩyo yothe ndineka ũndũ ta ũcio rĩu ngekora Sunday nĩ ndathiĩ kanitha tondũ mostly ĩnyitaga kumia Tuesday hau kana Wednesday yeah. What do you mean kũnyitaga kuma Wednesday? Ĩyo kĩrĩa feeling ya gwĩka masturbation for now tondũ niĩ nginya ndana fast nĩ fastĩte nĩguo ndige ũndũ ũcio biũ no rĩu nona andũ ũtamĩkĩte decision ya kwĩyaria hatirĩ ũndũ ũcio ũrĩtũra wĩ thĩiniĩ tondũ rĩhia rĩtaumbũrĩtwo no nginya rĩkũrĩage o hĩndĩ yeah. Andũ aingĩ arĩa manaingĩra kĩũndũ kĩu kĩa masturbation rĩ moigaga ndahĩtĩirio nĩ mũtumia wakwa ndafrustratirwo nĩ mũirĩtu wewe nĩkĩ ũngiuga gĩtũmĩte wĩingĩre? Niĩ nĩ ta rĩu harĩa family ĩrĩa nyumĩte rĩu apart from gũkorwo ndĩra support nĩ my auntie rĩu ingĩgeria kwĩ explain hatirĩ mũndũ ona tarĩ ũndũ wa serious njĩra tiga maũndũ maku rĩu nona ngũkira na ũndũ ũrĩa tondũ my mom nake no mũhoreri ti ũrĩa mũngĩaria na mamu wanyu ũndũ yani mũsolve ũguo na ndoĩ ekũmenyera haha ekũmenyera rĩu haha ndũramaka? Ndiramaka tondũ rĩu nĩguo gũkĩrĩ tondũ rĩrĩ nona rĩngĩ mũtekwari nake no ũrigo harĩa ũngĩthiĩ ũmwambĩrĩrie hĩndĩ ndini ĩno yanyu nĩ ndini ihetwo gĩtĩo mũno hĩndĩ ũgwĩka ũguo na ũrĩ ndini ĩno yanyu rĩ na wĩna kĩrĩa mbarĩ atĩ wĩna rũri rũronekana rĩ ndũgũconoka? Nĩ njiguaga ũru mũno na rĩu nĩkĩo nduĩte itua rĩa gwetha ũrĩa ngũteithĩka tondũ apart from gũkorwo ndĩ ũguo ndĩ niĩ ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ njiguaga ndĩna kĩrĩa he ũndũ he mwito ũkoragwo thĩinĩ wakwa no rĩu kaũndũ karĩa gagatuĩka nĩko karĩhĩngaga okay. Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtiga ũrĩa wa kũ-introduce-ĩra? Kũmenya atĩa? Kwĩ mũndũ ũngĩ ũĩ nĩ wĩkaga masturbation kana nĩ mũmenyanaga andũ arĩa mekaga masturbation atĩ nĩ ũkũhota kũrora mũndũ ũyũ ũmenye ng'ang'ania cio no masturbation? Aca ndũngĩmenya no mũkorirwo mwĩ open mwĩ ta youth ũguo and na nĩkĩo kĩrĩa he youth nyingĩ mũno ĩ-affectĩtwo tiga no harĩa mũndũ atangĩtĩkĩra kwĩyaria tondũ nĩwona rĩrĩ athiaga kũrĩa ũhoro wa airĩtu hatirĩ
riu ni muikara kithienu uguo na wigua we okay wigua ndi okay ate ndirabatara muiritu kana ki ngaigua ndi okay biũ tondu nona weka ũndũ ũrĩa nginya ndũgwĩciria rĩngĩ ũhoro wa mũirĩtu tondu wole satisfy Dikandi ugikogu masturbation ni menyane murango murahingura ngoma ngegerera guko attack kana guko nina ni ukora uyu uguo ni njui arafu kwanza ndekire kiria ni fuatagirira tu episode muno twakiria nginya hau ni koretwo ngietha uria ingihota gutiga arafu ndi kiria-ini iyo internet-ini gikora ati ugika masturbation for wrong no nyitwo nginya ni prostate cancer riu hau niho ngĩgĩa na ngĩamba ngĩtuĩkĩra hau o rĩmwe riu ngĩthiĩ ũguo mbunguzĩte mwaka mugima rĩu wona tũndũ tũritũ ũragerera kuma rĩrĩa wambĩrĩirie masturbation ĩto no hingũrĩa shaitani mũrango rĩu nĩ wambia ku attack nĩ ndũnganaga na tuo mũno okay rĩu we ũgeciria atĩa ugeciria niĩ ona ndanageria gwetha kũrĩa ngũthiĩ gwĩkwo deliverance no ndigana kuona and after kĩrĩa kuona Reverend Maina waregire kwĩra mũhunjia waku nĩkĩ rĩu nĩ kũringana na ũrĩa ũngĩthiĩ wambĩrĩrie mũndũ arabu ũkona ũrĩa angĩgũteithia rĩngĩ ũkona nĩ ũkwĩra mũndũ ũyũ no hatirĩ ũteithio egũkũhe okay nĩkũnjĩte wananyua njohi what happened twarĩ o kũu hostel-inĩ nĩ njohi ĩho ĩkona kamũkebe ĩho cama kĩrĩa soda no nĩ rĩaga mũndũ rĩu ekĩrĩtwo gĩkombe-inĩ arabu ĩgatinangĩrio ndimũ rĩu niĩ ona ngĩrwo nĩ maĩ ma ndimũ ngĩkĩmĩnyua and after that tũkĩingĩra nyũmba marĩ airĩtu nĩ atatũ na imwana igĩrĩ twaingĩra nyũmba ona nĩguo ndacokire ngĩrutwo kĩremba gĩkĩ nĩkĩigĩtwo thĩ no nĩ airĩtu nĩ mũirĩtu ũmwe reke ndikauge nĩ acio angĩ twĩ nyũmba twarĩ airĩtu atatũ na imwana igĩrĩ o cia kũu cukuru till now me kũu ũguo nĩ hĩndĩ ĩno mũcukuru rĩu naniĩ mũirĩtu agĩũka akiuga na tũtirĩ tuona ũrĩa ũhana nĩo magĩkĩigire thĩ agĩũka akĩnguthũkĩra kĩhumbĩra na cuka wa ũrĩrĩ kĩona hatirĩ ũndũ ũrĩgĩka twaikarĩire ũrĩrĩ nĩ single room nĩ ka single rĩu ũrĩrĩ wĩ hau na gatĩ kamwe ga plastic arabu rĩu mũrĩ atandatũ nyũmba rĩu ngĩrwo igĩikarĩre haha ngwĩciri nĩ gakĩnjoete mũno ingĩikarĩra gacoi kau we ũkĩnyua weciririe nĩkĩ ũranyua niĩ ndeciririe no ndimũ ĩyo nderwo tondũ nona apart from gũkorwo ũraigua ĩna mũcamo gũkĩnyua rĩ ndimũ wanyuaga yake rĩu niĩ nderirwo atĩ arabu kwarĩ kĩmũcimu kĩa mbura na nĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ kwauraga ngĩrwo maĩ maya ma ndimũ nĩ mega mũno ngĩkĩoya na ngĩnyuĩra nĩ mega mũno we no wamanyuĩte rĩngĩ nĩgetha uge nĩ mega no wamanyuĩte rĩngĩ aca no ũkiuga reke nyue koguo warĩ na bata na kũnyua we arabu nona nĩ hakorwo na trust ĩrĩa wĩnayo na andũ arĩa nĩ andũ twaikarangĩte nao arabu rĩu mũgakorwo mwĩ socio mũno rĩu niĩ ona ndieciragia he ũndũ ingĩkĩra ta ũcio rĩu nĩguo maingĩra after ndarutwo kĩremba mwanake wĩho nĩ ekĩte beauty arabu arĩ gũkũ haco gũkũ Nairobi rĩu nĩwe wokire na tũmagathĩ twĩho akĩnyenjerera mĩena ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno hĩndĩ ĩyo yenjwo mĩena ĩtagwo kĩrĩa box arabu nĩ arĩ tũ crochet twa dread mĩraini-inĩ ya gũkũ ũguo ngĩkĩra dread na ngiumagara ũguo kwarĩ kahwaĩ-inĩ hĩndĩ ũhorerete ũguo horeire biũ ũguo gĩtĩ-inĩ wohwo dread na ndĩrona tarĩ ũndũ na njohi nĩ ũnyuire nĩyo nyuire abotige njohi ĩno tondũ nyuire igana atĩa yarĩ ka ngirathi ta ĩno nuthu na ũkĩnina na ngĩnina we wacama ndũiguire nĩ njohi ndiaiguire tarĩ njohi tondũ nĩho ĩcamaga kĩrĩa soda waigua no gathota niĩ ndaiguaga tarĩ o soda ĩtukanĩtio rĩu na ndimũ rĩu kuma rĩ soda ĩgĩtukanio na ndimũ tũtigũkĩiguithio rĩu
kahari muthiurure mundu wa Ngai tondu riri nyamu ino mundu ona angicama ri mai ni umenya ni mai cai ni umenya ni cai no yo igua ndimu igicama ndimu ni makwiria kire gitumire magutukanirie asa alafu the was thing ni riri turi o hau nja ciari kire igire airetu acio ni atatu na imwana igire kia mbere makiamba makinyua ngina ngero ci kunywa njuga amenya ne manyuaga asa dioi ona diumite menyete kana ni manyuaga ndwaceraga nao nituona nangaga nao no ni ndingĩeciririe atĩ nĩ manyuaga njohi tondũ nona rĩngĩ Friday rĩngĩ nĩ arĩa maugaga nĩ mainũka ũguo rĩu nĩ wĩyo no ambĩrĩria masturbation no kana wanyua njohi rĩu nginya njuĩrĩ kĩnjũ nĩwe menyaga njuĩrĩ niĩ ndaikarĩte o ũguo ndona ndĩ comfortable biũ ũkĩnjũ no ũkĩho dread na ngĩoho kĩrĩa hĩndĩ o gĩkũ gĩthĩ ona ndire na icio ingĩ ndarĩ nacio ikĩamba ikĩguthũkĩrwo nĩ mwanake ũcio ũngĩ iremba agĩthiĩ agĩcinga akuĩte cigana iremba ndarĩ na ciarĩ 13 ciarĩ kũ hĩndĩ ĩyo kũu nyũmba o kũu gwakwa kaĩ rumu ĩyo yarĩ yaku kana nĩ arata mokĩte gũcera kana wathiĩte gũcera nĩ hostel nĩ unaona mwĩ student hamwe nĩ room 20 iko 26 iko rĩu nĩ neighbor angĩ nĩ opposite hau ũguo magĩthiĩ makĩiya iremba iria ingĩ ikĩoyo na igĩthiĩ kĩamba ikĩhingĩrwo kaĩ we ũtahotaga gũtetera ũtungata waku rĩu niĩ ndĩrona niĩ ona mbethe nyonaga tarĩ gũthiũrũrwo ndathiũrũrĩtwo hatirĩ ũndũ ndaregaga agĩkinya nginya handũ mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ukwenda ũgũre ndai ngĩmwĩra ndai ĩrĩkũ akĩnjĩra red wine ĩho ndune na ngĩmwĩra nĩ kwendagio ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ na tũkĩambata harĩa hakĩrĩa indo ici cia salon na ngĩmũnengera mbia agĩũka na ndai o hwainĩ o ũcio ndirĩ ndĩ ũguo twacoka nĩguo niĩ ndokire akĩnjĩra tũrakũhaka thaa ici ngĩmwĩra ĩhĩ reke mũkahaka rũciũ niĩ na ngĩthiĩ na ngĩkoma rĩu ũtukũ nĩguo ndaũkĩrire ngĩhutia ũguo ngĩgarũra ngĩrigwo itarĩ kĩ kũrathiĩ na mbere nĩguo ndacokirie kĩrĩa memory na thutha ũrĩa gũthire na rĩu rũcinĩ nĩguo gũgĩcoke gũkĩa niĩ ndokĩrire ngĩoho kĩremba kuma nja maranjũria ita ningĩ ũreciria atĩ ngĩmoria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩ makĩnjĩra ndũraugire ndũgacokie no ũraruta nĩguo ndiendire kwaria ũhoro ũcio mũno after that ndaikara mũno rĩ nĩguo kĩongo kĩambĩrĩirie kũndĩaga mũtwe rĩu ũkĩambĩrĩria kũndĩra hau ndiraigua gũikara na kĩremba mũtwe rĩu nĩguo kũrĩa ndaumire kanitha mbere ngĩthiĩ kuo ngĩcia na mũhunjia ũhoro ũcio after kũcia nake ũrĩa ndonire react niĩ ndiaiguire ndakena akĩnjĩra we ũgũthiĩ ũrute ugoka wĩikare wiki ĩno ũrĩ o ũguo then ugoka Saturday nĩ kwarũmagĩrĩra keca kũu ugoka na icio ingĩ tũhoere ũgĩcokagio no rĩu ũrĩa ndageria kũmwerethera o ũguo niĩ ndĩraheirwo njohi ĩyo na kĩrĩa arabu ngĩenjwo njuĩrĩ ndarona atĩ he ũndũ ũngĩ ndamwĩra ĩhĩ akauga ĩhĩ gũtingĩthiĩ o ũguo no nginya hakorwo he ũndũ ũngĩ rĩu hau tũkĩũrana nake biũ na nĩguo ndathire ngĩamba ngĩikara ũguo for 1 week ngĩcoka he kanitha rĩu ĩyo Godward ngĩthiĩ ndĩrĩ o ũguo mũtwe mũtheri ngĩkua kĩremba kĩmwe ngĩthiĩ ndakinya kũu kanitha nĩ yambĩtie hĩndĩ wathiĩ ũtakĩrĩ ndathiĩ itarĩ no rĩa mbere rĩrĩa ndathiĩte cukuru na kũu tondũ no ĩyo ĩ hakuhĩ rĩ nĩ ndathiĩte rĩa mbere ndĩ nakĩo no rĩu nĩwona ndacoka ona hatirĩ mũndũ ũramenya kũu rĩu nĩguo mũhunjia agĩtwo tũkĩaria ndatwarirwo nĩ youth bado tukorwo nao kũrĩa institute na nĩ twanyitanagĩra nao mũno na nĩ mandeithirie mũno rĩu twathiĩ tũgĩkĩaria na mũhunjia akĩnjũria nĩ atĩa kũrathire ngĩmwĩra o ũguo ndĩrathire ndĩraheo njohi arabu ndĩrenjwo njuĩrĩ na kĩremba kĩrarutĩrwo hau na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna okorwo no kĩremba ũrenda gũcokio rĩ nĩ tũgũgũcokia ngĩkĩingĩra kanitha rĩu nĩguo hĩndĩ ya wĩira yakinya rĩu mũhunjia akĩnjĩta hau mbere akiuga
ndarũgama hau nĩguo aheanire ũrũgano ũrĩa ngũmũhete ngĩkĩũrio ka ũhoro ũcio nĩ wa ma ngiuga nĩ wa ma rĩu hau nĩho ndacokeirio kĩremba kĩremba gĩaku ũgĩcokerio ngĩcokerio hau na gĩgĩkĩrwo ntharaitũ gĩkuga nĩwe wakĩharũkirie aca so now that nĩ wĩkĩte maũndũ macio mothe kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ wekwo nĩ deliverance deliverance so interest yaku rĩrĩa ũranjethaga ũtekũgweta hihi ahunjia nĩ ũronire nĩ wega gwĩkwo deliverance nĩ ndĩronire nĩ wega gwĩkwo deliverance rĩu kũrĩ akũrinũ wenzako arĩa hihi makĩgeragĩra tũmaũndũ tũmehithĩte na matirĩaria kũma-advise atĩa niĩ ũndũ ũrĩa ingĩma-advise no kũmera mũndũ ndagahithĩrĩre ũndũ nĩgũkorwo the more ũrahithĩrĩra noguo ũgũthiĩ na mbere na gũkũrĩa na nĩ kaba wĩyarĩtie tene ũta-affectĩtwo nĩ ũndũ ũcio nĩgũkorwo no wone kĩhonia nĩgũkorwo ũngĩgĩa na guoya atĩ andũ mekuga atĩ hatirĩ hĩndĩ ũkahona tondũ no taguo ũkoraga haha ruka inyanya mũtumia ũrĩa watũrĩte urĩte thakame mĩaka 12 nĩageretie gwetha ũhonio no ndonaga na nginya harĩa hakinyire agĩthiĩ akĩgiginyana gatagatĩ-inĩ ka andũ akĩhutia gĩcore kĩa Jesu na hau nĩho atuĩkire wa kuona ũhonio ndamakire nĩ ũrĩa andũ mekuga atĩ ũyũ atũire ura thakame no amenyire hau nĩho hena ũteithio wake rĩu niĩ ingĩma-advise harĩa ũrona ũngĩteithĩkĩra na kwĩyaria wĩke guo arĩ wega nĩgũkorwo the more ũrathiĩ kwĩhithĩrĩra hatirĩ hĩndĩ ũgũteithĩka na noguo ũndũ ũcio ũgũthiĩ na mbere na gũkũrĩa na ndũgũkũhe thayũ tondũ the more ũreka ũndũ ta ũcio ndũkoragwo nginya na thayũ. What is fun about masturbation? Hau hatirĩ ũndũ nyonaga wĩ fun na korwo nĩ fun ndingĩenda ona kuma ũhoro-inĩ ũcio no karĩ kĩu gĩatũma ũikare mwaka mũgima ndũgakinyire handũ ona after mĩeri 2 kana 3 ũkiuga ũndũ ũyũ ti mwega rĩu nĩ ngathiĩ ũguo ngona rĩngĩ ndĩrũnĩre mũno kauga kĩreke athiĩ na mbere maita ta maigana ina ndĩ nĩ rĩngĩ hwaĩ-inĩ biũ so rita rĩmwe oye Ngai akũiguĩre wega so you nĩ gwĩkwo deliverance na Ngai agũteithie na kũhotania tondũ nĩ wetĩkĩra kuma na mũno makĩria nĩgetha mĩrango ĩhingwe tondũ ĩyo nĩyo mĩrango ĩrĩa ngoma angĩkũatakĩra maybe I know after ũndũ ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingũra mũrango nĩ ekũhingũra mũrango yake na nĩgetha ũhote gũteithĩka especially depending na kaũndũ kau kũhutĩirie ũhoro wĩgiĩ cukuru na kĩ na no wega hihi gũkĩarĩria mwana ici nini njĩre masturbation ndĩteithagia na andũ aingĩ mũno ngwĩciria manyandĩkagĩra tũndũ tũu ndĩteithagia tondũ ũcio tiguo wendi wa Ngai na nĩ ĩgirĩtio na njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria ngoma na ihenya kana njĩra ĩmwe ya kwara ngoma mũtũrĩre-inĩ waku nĩ masturbation so no wega kwarĩria andũ arĩa nini ma-avoid tondũ ĩyo tiyo method ĩrĩa Ngai aheanĩte njĩra iria Ngai aheanĩte irĩ maandĩko-inĩ icio cia andũ cia gwĩturĩra na kwĩingĩria maũndũ-inĩ macio rĩ ndigũciria nĩ ciũkaga wega rĩu kũrĩ ndini yaku nĩ njũĩ nĩ ũmacambithĩtie ndiguo nĩ ũmacambithĩtie ndũkĩhoya mũhera niĩ no nyende kũmũhoya mũhera o harĩa hothe mũrĩ na mũtuĩke akũndekera nĩ kwĩyumĩria na kwĩyaria nĩgũkorwo nĩ nduĩte itua rĩa gũcenjia na kũgarũrĩra nĩgũkorwo nginya mahinda marĩa niĩ ndacokagio kĩremba mũhunjia ũrĩa wanjokirie kĩremba he ũndũ bado anjĩrire Ngai auga atĩ ndaikara wega he ũndũ ũgwĩkĩka na rĩu nĩkĩo nduĩte bado itua rĩa gũcokerera njĩra cia Ngai nĩgũkorwo ngoma nĩ ageragi mũno gũkũhinyĩrĩria rĩrĩa wĩ ũndũ-inĩ ta ũcio nginya ndũhotaga rĩngĩ kuona ihinda rĩa kũhoya rĩngĩ wageria kuoya gũthiĩ gũturia maru rĩ ũkaigua kaũndũ gakwĩra nĩ waririkana ũrĩa wĩkire alafu ningĩ ũgacoka harĩa ha maandĩko-inĩ hau ga ndũkanoe moko mathahu na igũrũ rĩu nona ũgacoka na thĩ o rĩmwe ũgatuĩka wa kuga no sawa kĩreke njikare ũguo no ĩyo tiyo solution nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkira ngoma nĩ gũka athiaga okĩte na tũkoma tũngĩ ĩgathiĩ yongereire ĩgathiĩ to an extent rĩngĩ ũgakora nĩ weka ũndũ nginya mangĩ maingĩ gũkĩra ĩyo
Wow, nije kuri andu megukwarĩria ũru kuri megũkũruma kuri megũkwĩra nĩ ũrekiri ũrimũ mũno gũthi kwĩyanĩka kuri mũndũ gũkwĩra andũ nekaga gũthi kwĩyonania live ũngĩramenya nĩ ũnda gũtigana na hihi ũtige no nĩ wega tũmere gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kumbũra ciĩko imwe nĩ cirĩ gĩconoko kĩnene na nĩgetha mehia macio mehere njĩra ĩmwe ya ciĩko icio nĩ gũciumbũra waciumbũra nĩ irĩ gĩconoko no naguo umbũri nĩyo ĩkoragwo ĩ process ya mbere na Ngai nĩ gũkweheria ithuothe tũtirĩ atheru na koguo no wega gũkiuga kũrĩ andũ na mareka ciĩko irĩa magĩkiuga gũkĩra so nĩ gũkwĩra welcome to the kingdom of God Ngai ndanogetio nĩwe na Ngai ena bata na souls irĩa iramũcokerera na mũndũ angĩrealize nĩ orĩte Ngai nĩ amũrekagĩra na katũma mũtũrĩre wake ũcaina rĩngĩ so mũtũrĩre waku nĩ gũcaina na maũndũ maku nĩ mekwagĩra maybe no ũheane namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 177 254. Okay. Yeah. Shokera rĩngĩ 0741 177 254. Okay. Yeah. So thank you mũno gũkũrekereria coke kũrĩa Nyahururu na Ngai akũhotanire na akuonekanire na niĩ nĩnjũĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ndũkanagerio ndũkanacokere ũndũ ta ũcio rĩngĩ mũne athia hihi gũkoka kingdom-inĩ na ũkaboeka ndũkanecirie gũcoka na kũu ithuĩ tũkwenda ũgatwĩtĩra ũhiki. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria na Ngai nĩ agũgũteithia. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera mũico? Kaũndũ ingĩenda kwĩra mwĩrorerio harĩa hothe ũrĩ nĩ ũndũ wa ũguo ndeyaria he arĩa mangĩcokia ũru na arĩa megũcokia wega he kaũndũ ngwenda ndĩmwĩre no ũgeri kwĩhitha andũ a gũkũ thĩ no Ngai ndũngĩmwĩhitha ũndũ na reke ndĩmahe nĩ harĩ na tũmwana twĩrĩ tũkĩnengerwo matumbĩ nĩ mwarimũ tũkĩrwo tũragĩre harĩa tũkuona hatirĩ na mũndũ kamwana kamwe gagĩthi gakĩũraga itumbĩ kangĩ gagĩthiĩ mũtitũ-inĩ gakona no karono gagĩcoka na itumbĩ rĩako mwarimũ akoria nĩkĩ wacoka narĩo rĩ gakiuga niĩ nĩ nyonire hatirĩ mũndũ ũkũnyonaga no ritho rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩrĩkũnyonaga reke ndĩmwĩre Ngai no akenio nĩ ũrĩa ndeka no inyuĩ no mũrakare no gũtiramakania ũrĩa mũkũnyita kana ũrĩa mũgũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio wakwa ũma nĩ atĩ Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩyaria na rĩrĩa ekwĩitũrũra marĩa mothe atuĩkĩte wa kũgerera nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrekanagia na kingdom ya ngoma. Yeah. Okay. Amen. So thank you so much. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra na nĩ wĩ ũra insist na njĩra nene mũno nĩ ũrahũrire thimũ nyingĩ mũno rĩngĩ nĩ gũkũhe kamweke nĩgetha wĩitũrũre tondũ kwĩitũrũra nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona na ona nĩ kuga atĩ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gwĩtĩkĩra macio nĩ mehia na nĩ ũrenda kũmeherera so Ngai akũrathime na akuhotanĩre. Thank you so much. Amen. Okay. Yes,